Thirikari ikoretwe ikiendekithia kugathikwo mawatho ma waki na uramati wa manyumba kuona sekta ino ikoretwo na turiani maingi aria makoretwo magikungiria Akenya wara na kumaungumia mbeca nyingi. Bodi ya uramati wa waki wa manyumba na noyo yandikithagia andu aria mararuta wira wa waki na kumahe marua ni irehete hamwe anyiti itemi matiganite sekta-ini ino muoroto munene ari kwaraniria na kwarira mitaratara mirumu ya uria mekurutithania wira hamwe na thirikari na oho guteithiriria kugacirithia mubango wa thirikari wa waki wa nyumba cia raithi. Twikarite thi nawe tuthi na mbere na guikara na ministry nigetha tumenye mundu uyu twitaga estate agent uyu wendagia manyumba, uyu wendagia migunda, uyu roraga manyumba akongania rent kana karora kana utheru wa nyumba na karora maundu ma maintenance ma repairs. Wira wake ni uriku thiini wa mubango uyu wa affordable housing. Na ithe tukira tukona ati mundu uyu akoragwo akihusika kuma o kiambiriria nyumba igicorwo icoragwo in mind ya andu aria magaikara kuo. Mahinyiriirie hari na bata nyiti itemi matiganite sekta-ini ino wira wao ukorwo gikurikana niguo gutigirira mubango uyu wa thirikari ndugutuba na oho Akenya aria marikaraga nyumba-ini ici makorwo ni marona umithio wa wuigithia wao. Mubango wa affordable housing ni ukwenda o expand nigetha ukorwo ke include professionals a mithemba yothe nigetha utigakorwo kuri kaundu kamwe gatigitwo na nja na ni kabata thiini wa mubango ucio. Ningi andu atwahe maroni twamera marihage 5,000 o mweri ri nigetha macokie mbeca cia thirikari ri no riunganagia mbeca ici no rimenya kana mbeca ici ni irarihwo. Mundu ria agirire kuingira ithenya riu ni professional estate agent tondu mwarikia nyumba no ugatigwo. Kuringana na mwena wa thirikari kigomano giki ni kia bata niguo gutheria sekta ino iria itigite Akenya aingi na maithori thutha wa kurwo ni mbeca ciao. So we are happy this conference takes place because it allows a genuine it allows 2 to 3 things to happen. One, the genuine estate agents to operate in a free and a fair market. And number 2, it also allows the ones who are asserting, okay, to be able to be onboarded. And number 3, it also says those who are not genuine, basically, they need to be dealt with so that the public is not exploited. Riu bodi ino ya uramati wa maundu ma manyumba ni uritie anyiti itemi aya gukorwo makiheana mibango yao iria mareire igi uramati wa nyumba iria irakwo ni thirikari kuona ni nyingi na igukorwo igiikarwo ni Akenya aingi na uramati wacio ni undu urabatara gwikirirwo ritu. We have not received a proposition from the estate agency here. What kind of technology are you going to use to manage so that it is easy for the people, the services there that are going to be there, garbage collection, garbage separation, which is going to be there, you know. Gerifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.